Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ndenda kwaria ciugo ciĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere kenda. Mwathani akumio. Mwathani arogocwo. Amen. Samueli wa mbere 10. Ngũthoma mũhari wa 25. Mwathani akumio. Amen. Nĩ tondũ Ngai nĩ arandeithia njarie ciugo icio na nĩndetĩkia atĩ Ngai witũ nĩ agũtuonekanĩra na nĩ agũtũrathima. Ndenda kwaria ũhoro ũcio na njĩra nguhĩ. No Ngai ithe witũ atũteithia ndeto icio no tũrĩarie na warie wacio. Mwathani akumio. Nĩ tondũ Ngai nĩ akoragwo e mwĩhokeku mũno maũndũ-inĩ mothe na ikio-inĩ ciothe nĩ tondũ etagwo Ngai. Gũkĩenda kuga ndĩna thayũ Jesu nĩ Mwathani nĩ arithĩtie ngoro yakwa na akamĩmenyerera. Naguo wega wa Ngai ithe witũ ũtugi wake na tha ciake ikanjigana hwainĩ mwega wa ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Ngakĩgoca Ngai ũcio na ngamwambararia nĩ tondũ nĩwe ũranjĩtire na maandĩko manjĩraga wega atĩ nĩ muoyo na ũthamaki wa gũtũũra aranjĩtĩire. Bwana asifiwe sana. Nĩngĩiguaga ndigũgĩthanganĩria ũhoro ũcio arĩ na ithe witũ nĩ tondũ ũhoro ũcio nĩguo wĩna muoyo. Mwathani akumio. Nĩ wega kwĩnyitithanagia kana kwĩgwatithanagia na maũndũ marĩa makoragwo na bata thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Bwana asifiwe sana. Kwĩ maũndũ matakoragwo na bata thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ na nĩ kũrĩ maũndũ makoragwo na bata thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ. Mwathani akumio. Angĩkorwo andũ athĩno na maũndũ ma ndũire marĩa meka nĩ mahotaga gũthutũkania rĩ. Bwana asifiwe sana. Niĩ na niĩ nĩngĩiguaga wega atĩ nĩ ngũthutũkania ngwatanĩro yakwa na Ngai na ngwatanĩro iria ingĩ ciothe. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ ngwatanĩro yakwa na Ngai arĩ na ithe witũ nĩ rĩ na irĩhi nĩ muoyo na ũthamaki wa gũtũũra. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere 10:25. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo Samueli akĩhe andũ acio kĩrĩra gĩkoniĩ ũthamaki ũcio na agĩkĩandĩka ibuku-inĩ akĩrĩiga mbere ya Jehova. Samueli agĩkĩra andũ othe methiĩre o mũndũ ainũke gwake mũciĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Haleluya. Maandĩko mauga hĩndĩ ĩmwe arĩ na ithe witũ ndungata ya Ngai yetagwo Samueli akĩhe andũ ũhoro wa kĩrĩra gĩkoniĩ ũthamaki ũcio. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩa maheire kĩrĩra gĩkoniĩ ũthamaki ũcio rĩ, maandĩko mauga agĩcoka agĩkĩandĩka ibuku-inĩ agĩcoka akĩra andũ mainũke o mũndũ kwake mũciĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ ngũkenera Ngai hwainĩ mwega wa ũmũthĩ nĩ tondũ ithuĩ nĩ tũrĩ na kĩrĩra tũthomaga ũhoro wakĩo. Mwathani akumio. Nĩ tũrĩ na kĩrĩra tũtaũkagwo kana Ngai atwĩtĩkĩrĩtie tũtaũkwo nĩ ũhoro wakĩo nĩ tondũ kĩrĩra kĩu arĩ na ithe witũ nĩkĩo gĩtũmĩte niĩ nawe tũkorwo tũĩha hwainĩ mwega wa ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani akumio. Tigarĩ kĩrĩra kĩrĩa kĩandĩkirwo nĩ anabii na atũmwo kĩgiĩ ũthamaki ũyũ wa Ngai. Mwathani akumio. Tũtingĩrĩ haha niĩ nawe. I'm very sure o mũndũ angĩrĩ gwake mũciĩ. Mwathani akumio. Tondũ tumire mawĩra tuoka gũkũ ngwatanĩro nĩgetha tũhingie kĩrĩra gĩkĩ kĩandĩkirwo gĩa ũthamaki ũyũ. Mwathani arogocwo. Haleluya. Kĩrĩra gĩa ũthamaki ũyũ rĩ kiugaga atĩrĩrĩ mũthuri atĩ nĩ wega andũ monganage kaingĩ nĩgetha monganagĩrĩre hinya. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩra kĩa ũthamaki ũyũ rĩ kiugaga atĩrĩ tondũ nĩ kĩandĩkĩkĩte endaga mũndũ ũcio ũngĩ o ta ũrĩa wĩendete we mwene. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩra gĩkĩ gĩa ũthamaki ũyũ rĩ nĩ kĩaragia wega na gĩkauga wĩamũranie na maũndũ marĩa moru wĩnyitithanie na maũndũ marĩa mega. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nĩ gĩkĩrĩ na mawatho na mĩtaratara ya kĩrĩra gĩkĩ nĩ kĩrĩ na mawatho na mĩtaratara marĩa mandĩkĩkĩte ibuku-inĩ rĩrĩkũ? Haleluya. Mwathani arogocwo. Na kĩrĩra gĩkĩ rĩ nĩ kĩega mũno na nĩ gĩa kwĩhokeka nĩ tondũ mũndũ angĩhota gũkĩnyita wega ũhote kuma nakĩo wega gũtirĩ mũndũ ũngĩgũthenyũra gũtirĩ mũndũ ũngĩkwamũrania na Ngai na gũtirĩ mũndũ ũngĩkwamũrania nakĩo.
Bwana asifiwe sana. Gute kumakani yule ya saitani ya reda. Gute kumakani yule ya doma reda. Ugemenya kiri ragi iki na mitaratara ya kiowega. Tonuturero ni kiri ragi ya dhamaki. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Nego iguwa piyo mudhuri. Nego turade nyitida netie. Na kiri ragi ya dhamaki yoyo. Na madiko magwari reaki ya nekiruwari. O mudu wa mudu wale moira. Uli ya kiri ragi ya dhamaki yosio kia ugaga. Uria mitaratara ya uthamaki ucio waugaga na maandiko matwira atiriri ati o mundu akiro ainuke gwake athia kahuruke Bwana asifiwe sana koguo gutire mundu tare muira uhoro wa kirira gi uthamaki ucio wari ho nani akumio andu ni magaga gwika maundu mare magirirwo ni gwika ni tondu wa gukorwo matiuyu uhoro wa kirira kia uthamaki uria methini wake kana uthamaki ure methini waguo ni maga gwika undu uria wagireire ni tondu wa kurigwo ni kirira giki kia uthamaki wa Ngai Bwana asiwe sana ni twihariirie kuigwo horo wa kirira giki ni twihariirie kuigwo horo wa kirira giki na mawatho ma kirira giki ni tondu wa uthamaki uyu Ngai arogiturathima Bwana asiwe sana maandiko mauga atiriri Onake Sauru akainuka gwake mucie Gibea na githie na gitungatikia andu mahutetio ngoro ciao ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Handu haha ni harangenia ni tondu harauga atiriri uthamaki uyu waragia uhoro waguo kirira giki andu mahetwo uhoro wakio Mwathani akumio. Haleluya. Kiri kirira kigeni hario ni tondu matiakiwi. Bwana asifiwe sana. Uthamaki uyu maheirwo uhoro waguo. Mwari mugeni ni tondu mbere yo matiari na uthamaki ungi. Tocio. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na riria maheirwo uhoro wa kirira kia uthamaki ucio ri. Mainuka ino o mundu ainuka gwake ri. Hakigia na ndungata imwe. Mwathani akumio. Na ndungata ino yagiire ho. Maandiko maratura yetagwo Sauru. Na ndungata ino ri. Niyo yatumite kirira giki kiandikwo. Haleluya. Ndungata ino ri niyo yatumite kirira kia uthamaki kiandikwo thiini wa Isiraeli. Amen. Haleluya. Ni tondu niwe wari muthamaki wa mbere thiini wa bururi wa Isiraeli. Mana ni arogocwo. Na maandiko mauga atiriri nginya kewe mwene niaiguire uhoro wa kirira na mitaratara ya uthamaki uria gutungata. Bwana asifiwe sana. Haleluya. No maandiko marauga atiriri. Tondu we niwe wari muthure. Na niwe wathuretwo ni Ngai. Nigetha atuike muthamaki. Maandiko mauga atiriri. Ati nake akiinuka gwake Gibea. Mena gitungati kia andu aria mendetio kana aria mendithetio ngoro ciao ni Ngai. Haleluya. Uthamaki ona we moru atia. Mundu ona moru atia. Ngai ni aheaga mundu. Gitungati giake. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Muthamaki ona moru. Muhunji ona moru. Muhunji ona mwega. Mwathani akumio. Gutiri utari gitungati giake. Haleluya. Uria matwara kiria matwaraga na matwaranaga nake. Na nikionaga nginya hunji ya mikora. Wega kundi ka mundu. A expose wo kana gwatuika na nia ni arekire araturekaga ni akona gitungati gia gikundi giake kiria kiuga mau ni maheni ndungateno tutuire nayo na mau ni maheni ni kuigirirwo Bwana asifiwe sana Sauru tondu ri ari hinda riake ria guthamaka Bwana asifiwe sana haleluya riria kirira kia uthamaki uria gatuika muthamaki waguo kia haya ni rohari akiiguira akimenya na agitaukwo agicoka akiinuka Bwana asifiwe sana ni nguwoca Ngai waini mwega wa muthi Mwathani akumio amen ni tondu nani ndiagite itungati Bwana asifiwe sana ona ucio ngi ndagite itungati cia uthamaki uyu wa Ngai Bwana asifiwe sana gukena ni uria wina itungati cia uthamaki wa Ngai gukena ni uria mwihokeku gukira ni uria wi gukena ni uria weiguite na gatuo matuo maku mathutha kinira giki giothamaki uyu ni tondu
ona korwa meno ni andu korwa nyararwo ni andu mwathani akumio gaida mwageria gitugati bwana sibe sana damu ageria gitugati ki andu mwathani akumio gaida mwageria gikundi ki andu aria megutwarana hamwe nake bwana sibe sana madiko marauga atiriri ati aria mahutetio ngoro ciao ni ngai bwana sibe sana kenagira muru na mwari waitha bitu riri uraigwa pio mundu uri urauma thutha ni mundu mwita ni ngai mundu uri urauma thutha ndahotwa metia kirira giki bwana sibe sana haleluya ni tondu matuko maya turatura ri andu uri matarahotwa miakirira giki kia ngai ri nio matuikite ehia nio matuikite oru aria matarongerera kirira kia ngai nduma nio matuikite oru ari na arithe bitu na waria mekirite kirira nduma matuikite ni wega turana muru wa ithe bitu ha hiri turahujageria mundu mwathani akumio madiko maratwiraga ati kuri andu moire maundu maria mega makimatua moru namo maria moru makimatua mega bwana asibe sana no madiko marauga aria mekaga guo kirigiriro kiao gigaitika ta kiro bwana asibe sana haleluya ni wega wiguaga wega matua maria watuire ona kowe kora weika haleluya bwana asibe sana ona kowe kora weika ukirugamia kihoto kia ngai nduri na thina akigia na gitungati kia andu aria mahutitio ngoro ciao ni ngai wathani arogoca bwana asibe sana ni ndiretikia utungata uyu ari na ari ithe witu wathani akumio ngai ni egutuhe gitungati kia andu aria marenda gutungatithania na ithui aria marenda gutuma thutha aria marenda uhoro uria turaria bwana asibe sana ngai ndeyagiire gitungati giake kia andu aria kuhutia ngoro ni tondu wa utungata uyu wathani akumio bwana asibe sana mariko mauga atiriri nao andu amwe aganu muno makiuga atiri nao andu amwe aganu muno makiuga atiriri mundu uyu nake egutuhonokia atia magikimunyarara na makirega kumuhothera muhothi nowe agikirira bwana asibe sana haleluya mutiwe amen mwathani akumio haleluya madiko marauga atiriri kuri andu mahutitio ngoro ni ngai ni tondu ngai ari na bata na uthamaki uyu wa Sauli mwathani agocwo no kuri matahutitio ngoro ciao ni ngai mundu wothe utahutitio ngoro yake ni ngai ni tondu wa undu o wothe either ni uthamaki either ni utongoria wa kanitha mwathani akumio kana ni kiama izi zietagwo gurufu mwathani akumio kana ni sako mundu wothe utakoragwo ahutitio ngoro yake akoragwo mwaganu tondu meciria make na muorota wake ni gutharario ndu ucio mwathani akumio madiko matura ngai akihutiria Sauli ndungata imwe nigetha imume thutha nigetha ihande uthamaki bwana asibwe sana no andu amwe ri mari aganu makiuga atiriri I mundu uyu tondu twayo kirira kia uthamaki ri I mundu uyu tondu no mwanake ri mundu uyu tondu no munini ri ekuhota atia gutuhonokia moko-ini ma thu citu mwathani akumio na ni ngumaka muno ni tondu andu aya no maugite marenda muthamaki bwana asibwe sana kwi ndi andu mauga ni turenda muhunjia ni turenda muthamaki bwana asibwe sana no ngai niwe wathurire akineana muthamaki bwana asibwe sana no riria neanire muthamaki makimurega haleluya nderaga mundu ungi ni tuhoyaga na twahoya ngai muno mbe mundu akihoya ahoyaga agiciragia uria arahoya ri na uria we arenda ri niguo guguthii mwathani akumio no ndiraga mundu ucio ni wega tukihoya ngai tumuhoyage twetereire atiriri no atue matua o mothe maria ngienda bata wa ngai ni gugucokeria
Fata wa ngai ni gukune. Mwathani akumio. Aya metetie muthamaki. No ngai niwe wamenyire muthamaki akuma muhirigani uriku. Bwana sivwe sana. Ngai niwe wamenyire muthamaki ekorwe wa miaka igana. Ngai niwe wamenyire muthamaki ekorwe mwanake kana ekorwe muthuri. Nile monire uri amerigereire ogwo tigwo gwathire. Maandiko maratwira ngai yake matuaganu. Tondu hesigo maririe. Hesigo itua mundu mwaganu ni tondu wa gukararia uria ngai atwite. Bwana sibe sana. Maandiko matwira atiriri. Makiuga uyu ri ni akuhota gutuhonokia. Mwathani akumio. Amen. Riu uyu angihota atia? Ena experience. Mwathani akumio. Aneko makata ndu dio eti handike akoni handike ni nguthi gwetha ni ngukwira madiko marauga amwe acio maugire oguo makimunyarara makirega kumurutira mohothe mwathani akumio. Amen. Hau ni horo wa igoti waumire akoro ndu hi mwathani akumio. Ekio niko kiambiriria kiare kiambiriria kia igoti. Bwana asigwe sana. Tondu horo cio wathanitwo ni Ngai. Kirira gikitwero Samueli andikeire andu. He handu kiaugaga no ti kiandike. No nginya muhothagire muthamaki. Uri uramutongoria, uri uramutungata. Mwathani akumio. Nigetha maundu maria mothe arabatara. Thiini wa thirikari yake, thiini wa uthamaki wake ri, maundu mau ni maria marenda mbeca. Magakoragwo matiragieka. Bwana asigwe sana. Maandiko mauga atiriri makirega kumuhothera. Iyo niyo mbara iria ikuo makanitha-ini. Ni tondu kiria kiroragwo muno ni muhothi. Bwana asigwe sana. I muhothi niguo utumaga wone muthuri nginya andu marari na handi ka ni muraka ni nyiri magikunjanira ngu. Ti kindu kingi ni muhothi. Bwana asigwe sana. No thiini wa utungata wa Ngai thiini wa kirira giki kia Ngai ri mbeca kana muhothi itibataire kwamurania andu. Mwathani akumio. Mbeca kana muhothi itibataire gukorwo nicio ci muthingi wa utungata wa Ngai. Mwathani arogocwo. Thiini wa uthamaki wa thi ni sawa. Mwathani arogocwo. No thiini wa uthamaki uyu ri kindu kiria kiarutwo ri ti kia mundu umwe. Nikio Ngai arahunjia maruta wira nigetha matikahitithie andu. Bwana asive sana. Nigetha muhothi utige gutuika ni ukurehe mbara. Nigetha muhothi utige gutuika ati he mundu ungikua kana oragwo nigetha kugie na utongoria wa kanitha. Mwathani akumio. Niguthiaga uguo ari na ari ithe witu. No maandiko marauga atiriri aria mamunyararite aria mamuhuthitie. Mwathani akumio. Ndigitie ndagika inya aria mamuhuthitie na aria mamunyararite kiria kiagiririe mahothe magituike hia ni tondu wako wa kuhothera muthamaki. Bwana asive sana. Na kirira kiugaga atiriri muthamaki no nginya ahotherwo muthamaki uria wetikirika no nginya ahothage. Mwathani akumio. Bwana asive sana. Sigo cio ni ndiretikia ni turi ikuruka nacio. Mwathani akumio. Ihe handu Ngai ara he handu we sina uhoro. Bwana thi akumio. Ni ndaihu no ndona ahutie hau. Bwana asive sana. Haleluya. Koguo ngwendaga kuga atiriri thiini wa utungata wa Ngai Ngai angithura mundu Ngai angicagura mundu kwaga kumuhothera tibia. Mwathani akumio. Nduyo na gutia mundu no kumuhothera tondu aa maandiko marauga ni kumunyarara mamunyararire. Mundu angikunyarara ona utungata waku ndangitikira. Mundu angikunyarara Mwathani akumio ndari undu waku angienda ni tondu ni akunyararite. Bwana asive sana. No ekoe muthurwa wa Ngai angikunyarara. Haleluya. Bwana asive sana. Atuikaga mwihia ni tondu acio matuikire aganu ni tondu wa kunyarara kiria Ngai athurite. Bwana asive sana. Ndirauga uguo ati nigetha ahothagirwo. Mwathani akumio. Tondu na cia hothonie ti nie njoyaga. Mwathani akumio. Ti nie njoyaga
na dimenya kuriithiaga bwana sibwe sana no kiria kiahovwo nigyo tungata uyu wa ngai bwana sibwe sana nigyo tungata uyu wa ngai tikia mundu haleluya bwana sibwe sana ni dikora kuhotherwa ni mundu todo ngai ni ahete wira bwana sibwe sana no ni ngwenda kundu guothe ngai athura mundu ngai acagura mundu tiga gutuika mwaganu maitho ni ma ngai ni tondu wa kurega kiria githure ni ngai bwana sibe sana mwathani akumio ni ndikwira uria gwathire na ndirahoya ngai muno ndigako njira na gira ciraniro cia tuhu bwana sibe sana ihende ndirathire ndirathuthira ndirona haya na ihunju ni cia kwa nyiki ndanauga ni ndikwira uhoro wa ndumuna ni ndikwira uhoro wa ndumuna bwana sibe sana ngai ndithie ko giko gikiambiriria kiega giakwiranira kiraniro mwathani akumio gikuhiga ati ndakwira ni ndireciria ndeto ici tugaciaria ringi ngai akahe kiririkano tukaria ndeto icio nigetha nginya maratwirorera magathererwo ni uhoro ucio wega bwana sibwe sana ngwenda kuga atiriri ona korwo mundu no anyararwo ona korwo mundu no ahuthio ona korwo mundu no neke ta tari kene ngai kiria huthagira ni kiria andu matahuthaire gwika kiria ngai ahuthagira ni kiria kenyarare na kiria gituhu bwana sibwe sana haleluya madiko mauga wega theni buku ya korinitho ati ni wega mwicuranagia wega ari na arithia bitu mwitire uria mwetirwo naguo bwana sibwe sana muone ati mwitire uria mwetirwo naguo ngai andu ari atire na mwito wake gutire mari igweta gutire mari ogi na ogi wa matuko maya bwana sibwe sana akimathura na akimacagura nigetha matari ogi na matari ogireru maundu-ini mathinu mathani akumio ati nigetha aconorithie aria monaga ni ogi haleluya acio mamunyararire mamunyararire tondu mari ogi omaki bwana sibwe sana haleluya no ni matwikire irimo ni tondu ngai ni amaconorithe mathani akumio tanaga to thiko mine mwe twero fira uga atiriri nigetha igure ngai aconora mundu twero fu nao ado aria nao ado makira samueli atiri uria waigire ati agasaro newe owe tuthamakira ri no now tarehei ado acio tumorage nowe Saulo akiuga atiri hatire mundu ungiuragwo umuthi nigukorwo umuthi Jehova niakite undu akahonokia thaini akahonokania thaini wa Isiraeli mwathani arogocwo mundu uyu wa ngai hindi iria athurirwo ni ngai maandiko matwirake inuka ungithoma ikumi na imwe yugaga thu ciao kana thu cia Isiraeli cikiarahuka nigetha cimokirire bwana sibwe sana andu magithie makira Saulo uhoro ucio uyu wathuritwo mwathani akumio na riria aiguire ruo rou akiigua kinyararo kiria andu a ngai manyararitwo nakio maandiko magwaga naguo roho wa ngai ukimukora na hinya muingi muno bwana sibwe sana wamukora na hinya muingi muno agitangatha mbara na thu iria ciarahukite nigetha ciokirire Isiraeli mwathani akumio na tondu ari muthurwo wa ngai hau niho arangenia ni tondu ni athuritwo ni ngai ona ko ni maragire kumuhothera bwana sibe sana kwaga kumuhothera kwao gutiagiririe ngai amuhothere mwathani akumio mundu gukunyarara gwaku buratha gutingegiria ngai akuhothere haleluya mundu gukuhothia kana gukuira na kuona we munini kana we munene ona kuri meragwo ni akuru mathani akumio tariu mumu muthamaki wa America wetagwo Biden riria athurirwo andu ni moragi uyu naiguwe mukuru ri ndironire nginya aragwa kiuma ndege ri bwana sibwe sana uyu ni akuhota gutuhonokia uyu ni akuhota gututongoria bwana sibwe sana koguo ngai niwe uthuraga uria akwenda kuhuthira maandiko mauga atiriri ona ku ni mamunyararire ngai akimuhuthira kwaga kumuhuthira kwao gutiagithie ngai amuhuthire bwana sibwe sana kiria ngai ekirite thiini wa mundu gitingi ngai ndangiaga ukihuthira
ati tondu andu ni marakunyarara mathani akumio na wone ndungata ciothe iria ngai anathura gutire anendwo bana sive sana gutire anoneka I njogi mathani akumio amen madiko mauga riria andu acio Sauru wale mugunda akiheo ndeto akirwa ndwana ni maciyeje guturaga na maratwirire wega ati nigetha tuiguana nao no nginya matumunyaritho ria mwena wa urio bwana sigwe sana ndeto iyo kirakarie Sauru ni kimuiguthia ruo muno mwathani akumio amen madiko magweka tondu wale muthuruo wa ngai Nireguire ndeto icio akiigua ruo agitangika akiarahuka bana siwe sana hau niho wabiria guthamakira mathani akumio nona hede ya ngai gutuma mundu wake amenyeke mathani akumio areka godu hanike haleluya akoro imuhunje na imuthuruo wa ngai mathani arogoco Hale odo ngai agwika mbere no uri ogutaukithia nduothe aria makunyararite Bwana sive sana Amen ati we niwe wathurietwo ni ngai Mwathani akumio Amen Mutongoria wa bururi akunika yo muthurite ona aria maramunyarara ona aria maramugoma ona aria marauga ndagireire Bwana sive sana Amen akuni muthuruo wa ngai Hale odo wikika Toyo weke kire theni wa Isiraeli. Sauru athi akihurana bara nare mwanake bara we kihotano na yahotano ari na rithe bitu gukigia ndu mekuga atiriri theni e bitu kuri andu maraugete atiriri Sauru rage tutongoria Sauru ni munini. Amani ya kumio. Amen. Makiwa ndu acio ni marehwa haha. Moraguo ni tondu wa kunyarara ndungata ya ngai we nyararaga mathani akumio wewe iraga we nyitanagira na aria maijaga na makanyarara we menyerere muno mathani akumio tondu na wakuragwo ni mundu ngai ni arikungethera mathani arogoco mandiko mauga makira Sauru andu aya nio maraugite andu athe no mauga ati nduraigania mboga mathani akumio Hatoshi mboga mwathani akumio amen aya nio maugite hatoshi mbo turera tumorage ni tondu ni manyarithitie mwitiririo wa ngai wa maguta no ni ngukenera ngai ni tondu mundu wothe muthure ni ngai bwana sive sana ndere hageria na ni aritha mwathani akumio athinika ni urathinikananagia bwana sive sana ako ni muthuruo wa ngai aru mundu magira mwathani akumio Na nikure gure Jesu akiuga akowe muthuruo wa ngai kuna wahurwo rohiruru ne anarururungi bana sibwe sana haleluya no mundu tare muthuruo wa ngai ii uramugutha ii wone uri aguthiyaga bana sibwe sana he uge wanjirie ni ndu kungua wana ati tondu muhono mwathani akumio itiga kungua uru no undikire ati mate tondu muhonoku bana sibwe sana no mariko magwa Sauru akiuga Omothe ni tondu ngai ni atuhotaneire gutire mundu ungi ugukua. Bwana sive sana. Amen. Hallelujah. Ni ndiguithika wega piu riria ngai arahuka nigetha arihiria ndungata ciake thu ciake ni ikona kiambarario thu ciake ni ikona agitugira thu ciake ni ikona ari na rithe witu ngai akugoco ni tondu wake. Amen. Mathani akumio na iko ni muthuruo wa ngai kuna ndakerehiria akauga bare yo nikinya muiso ni turuite muno amen mathani arogoco amen haleluya owo niguo ngukuhoera hwaini mwega wa muthe mathani akumio ate wahurwo wekira wanyururio wekira wahuthio wekira weterere ngai mathani akumio Sauru athie ngibea kwao mathani akumio amen ndareka mugwanja ya kurikia ndeka 10 mathani akumio amen Sauru athie kwao ngibea Ari na weira ati niwe muthamaki wa Isiraeli. Bwana sibe sana. Amen. Na gutiri unge wathuretwo. Tiga we. Koguo kinuka kwa ogibea. Niki etagirira muthuri. Etagirira muthenya wa Mwathani.
Bwana asifiwe sana. Etagirira muthenya wa Mwathani wa kumutithia. Hallelujah. Wewe inokete. Wewe muthurwa wa Ngai. Mwathani akumio. Inoka na weterere. Kiraki na weterere. Ni tondu hari undu Ngai akwarahura. Na undu ria Ngai akwarahura. Wewe nowe uri usovu. Bwana asifiwe sana. Undu uri ukugia undu ria Ngai akwarahura nigetha umenyeke. Wewe niwe wina solution yaguo. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Amen. Mwathani arogocwo. Ngai aromurathima. Amen. Ngai aromwika wega. Amen. Wendo wa Ngai thaitu no tugi wake. Irotorani hamwe na inyu. Amen. Bwana asifiwe sana. Ni wega wiguage piyo. Niye ndi muthurwa wa Ngai. Niye ni Ngai wanjetire. Ni Ngai wanyetire. Ni Ngai wanyamurire. Na akinjethereria utungata uyu wake. Amen. Mwathani arogocwo. Twerwo kirira kia Ngai. Kana kirira gia thamaki. Nekiare kikite mafukuine maatha maki. Bwana asifiwe sana. Na kio kirira kia Ngai to ni kiagire kikite thaini wa ngoro citu. Bwana asifiwe sana. Ni tumenya wega turi ndungata na turi athamaki. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Undu uri ukureka Ngai athamake kana tuthamake ni to turi athamaki hamwe na Mwathani. Bwana asifiwe sana. Tuterere Ngai. Bwana asifiwe sana. Amen. Nenda kuhoya. Nigetha ndiki. Ngai aromurathima. Kito cokia ngano. Ithe wa Mwathani witu Jesu Kristo. Yes sir. Oringi nituo kambere ni yaku Ngai. Na thaini ciaku muthamaki mega Jehova. Ni wega ni tondu wa gutwenda. Ni wega ni tondu wa gutuiguira tha. Ni wega ni tondu wa twariria gwitukira kio giaku githeru. We niwe watuthurire Mwathani. Oriria tutee wi Jehova. Oriria tutemenyaga Mwathani. Ugitutua thamaki kuna Ngai. Ugitutua ndungata ciaku kona. Ni twagucokeria ngatho na twakwambararia. Amukira ngumo na rugoco Mwathani. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Muthamaki mwega na muthingu. Ithe witu wewe iyuritwo ni tha. Maundu mothe maria matumaga thutha. Ngai thitu muthamaki mwega Jehova. We nowe umoi Mwathani. Maria tukoo twathiririo. Magutunina na magutunyararithia. We niwe umoi Ngai. No watwira atiriri Mwathani. Aria mamenyaga niwe mathurite. Aria mamenyaga niwe metite. Ni maikaraga gitumi ni gia gugweterera. Nginyagia muthenya waku ugakinya wa gutuma mamenyekane Mwathani wa gutuma matugire Jehova na torogire we ni watugiranagia turirikane ta kanitha Mwathani turirikane ta kanitha Jehova tuiguire tha muthamaki mega na muthingu theini wa ritura Jesu Kristo maundu mothe Ngai ithe witu we niwe twetereire Ngai tuwe Saitani thu itu no ariconoka Mwathani ritwa riaku rigitugira tutua hotani Mwathani turoirire mbara ciothe Ngai ona magerio mothe Mwathani Ngai ndaitu thiini wa ritura Jesu twakirekereria hari we Murungu mwega guoko-ini gwaku Ngai kukuri na hinya na uhoti tuwe ndurigitwo ni ati ugwika na ithui ni tondu turi aku Ngai thiini wa ritura Jesu Kristo cigo icio reke iture irurumukaga thiini witu riria twaciciria Mwathani kana twacithugunda Jehova reke iturutagire wira reke ituninage nganja reke ituninage guoya thiini wa ritura Jesu Kristo twagucokeria ngatho Mwathani tuwe ni waigua Ngai na ni ugutuhotithia ni tondu gutiri ungi uhana tawe ni thiini wa ritura Mwathani Jesu twakuhoya ihoya na twagucokeria ngatho. Amen. Amen, amen, amen. Ngai aroke murathima na amwike wega na mukinu kari na arithe witu murauma guku na kirathimo kia Ngai. Ngai amutungie wega wake na utugi wake thiini wa ritwa ria Jesu naguo tungata wa mwatungata hwaini mwega wa muthi Mwathani arokumio. Bwana asifiwe sana. Urogia na magai thiini wa miturire yanyu. Urogia na ngerenwa thiini wa miturire yanyu. Thiini wa mecia yanyu na mawira-ini manyu mure gwatira ngerenwa iria yumite kuri Ngai ithe witu. Thiini wa ritwa ria Jesu. Asanti sana. Amen. Amen.